Mwathani Ogosho, murata wakwa Mwathani Ogosho, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwega rwa mana. Nĩndĩretĩkia Ngai nĩathiĩte na mbere gũkwarĩria, gũgwĩkĩra hinya na agathiĩ na mbere gũkũhe direction na topic ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo kiumia gĩkĩ gĩothe, na nĩ topic ya ihĩngĩca cia mahoya. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma mahoya maitũ mage kũiguo nĩ Ngai? Nĩkũ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ maingĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, tũkĩambĩrĩria na kuona atĩ nĩ wega hingo ciothe tũgĩthiĩ mbere ya Ngai tũthiage twĩna wĩtĩkio atĩ maũndũ marĩa tũramwĩra nĩ aiguaga. To nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahĩmbĩrania 11:6 atĩ mũndũ wothe ũkaga kwĩ Ngai no nginya etĩkie atĩ Ngai arĩ kuo na nĩ arĩhaga arĩa mamũrongoragia. Ũguo no nginya ũthiĩ kwĩ Ngai wĩna expectation. Mũthenya wa kerĩ tũkĩona atĩ nĩ wega tũhoyage, tondũ andũ aingĩ nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa, ũguo hatirĩ bata wa gũkorwo ngĩhoya. No nĩ wega ona Ngai oĩ mabataro maitũ, tũgathiaga mbere yake tũkamũhoya nake nĩ agatuĩka wa gũtũigua. He mahoya Ngai atangĩcokia, na macio nĩ marĩa me ngoro-inĩ yaku, marĩa ũtamwĩrĩte kana marĩa ũtahoete. Nĩtwaumire hau tũgĩcoka tũkĩrora atĩ mĩoroto itũ kana motive itũ nĩ ũndũ ũngĩgiria mahoya maitũ macokio nĩ Ngai. Ngai nĩendaga tũkorwo twĩna motive ingĩmũgocithia, ti motive selfish, ti ũhoro wĩgiĩ greed ĩyo na kana gũkorwo atĩ tũrenda gũ-compete na andũ arĩa angĩ. Ngai nĩendaga maũndũ marĩa mothe, mahoya marĩa angĩtũcokeria matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩake. Tukiuma hau na tũkĩona atĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro citũ na andũ arĩa angĩ, Jesũ Kristo akiuga atĩ angĩkorwo nĩ ũramenya he mũndũ mũhĩngĩcanĩte na ũrathiĩ kũruta igongona, tigana na igongona rĩaku wambe ũthiĩ mũiguane na mũndũ ũcio. Na tũkĩona atĩ kwaga kũiga ngwatanĩro njega na andũ arĩa angĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa Ngai kwaga gũcokia mahoya maitũ. Nĩtwathire na mbere na tũkĩona rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũkari, kwaga kũheana, kwaga kũheana. Maandĩko makaiga atĩ ũrĩa ũhingaga matũ make ndakaigue kĩrĩro kĩa mũthĩni, nake hindimũ agakaya na Ngai ndakamũigua. Ũhoro wa ũkari, wahoya ũteithio ũkaga kũheana, ũhoro ũcio no ũgirie mahoya maku onamo matuĩke ma kũiguo nĩ Ngai. Na nĩngwenda gũ-conclude this topic mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũkamĩrĩkia rũciũ mũthenya wa Monday, no nĩ harĩ ũndũ ũngĩ maandĩko maigaga ũngĩgiria mahoya maitũ macokio, no ũcio nĩ wa kĩrĩa ingĩta family relationship. Relationship yaku na mũthuri waku kana mũtumia waku, na reke njuge ona ciana ciaku. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mathire kwĩ Ngai no ibuku rĩa Malakai, kana no wĩtagwo mũnabii wĩtagwo Malaki, makĩmwĩra tũrakũhoya na ndũratũigua, tũragũkaĩra ndũratũigua, tũraruta magongona ndũratũigua. Ta reke tũthome ciugo icio ibuku rĩa Malaki 2 kuma mũraini wa 13. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwĩkaga, mũiyũragia kĩgongona kĩa Jehova na maithori, mũrĩraga na mũkagirĩka tondũ nĩatigire kũrũmbũiya maruta manyu kana kũmamũkĩra na gĩkeno kuma harĩ inyuĩ. Mũragia atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ Jehova nĩwe mũira gatagatĩ gaku na mũtumia wa ũnini waku, tondũ ndũrĩ mwĩhokeku harĩ we, ona gũtuĩka nĩwe mũrata waku, o we mũtumia wa kĩrĩkanĩro kĩa ũhiki waku. Maandĩko nĩ maratũririkania atĩ ũhoro wa kwaga wĩhokeku thĩinĩ wa kĩhiko, kana ũhoro wa ngũĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, ũhoro wa kwaga kũiguana, kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa Ngai kwaga gũcokia mahoya maitũ. Na nĩ wega especially ithuĩ Ngai arathimĩte tũkagĩa na mĩciĩ, tũrũmbũiye ũhoro wĩgiĩ gũikarania na our spouses, atumia aitũ na athuri aitũ, na njĩra ĩna gĩkeno, na njĩra ĩngĩgocithia Ngai, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma mahoya maitũ mage kũiguo. Ngai akĩũmba mũthuri na mũtumia, amombire nĩgetha matuĩke foundation ya family, na matuĩke gĩtina gĩa kũrera ciana, ĩno ũndũ ũngĩgocithia rĩtwa rĩake na ũrehe thayũ, to thĩinĩ wa family no kinya thĩinĩ wa bũrũri. Na rĩrĩa hakinya handũ hakagĩa na ngayũkano, hakagĩa na ũhoro wa gũkanĩrĩra, hakagĩa na ũhoro wa kwaga kũiguithania, ũhoro ũcio no ũrakarie Ngai, na ũhoro ũcio no ũgirĩrĩrie mahoya maitũ matuĩke ma kwaga gũcokio. Na nĩguo maandĩko matũrathana ibuku rĩa Petero akĩandĩka andũ nĩerire athuri, ikaraniai na atumia
manyu na njĩra ĩgwatĩte nĩgetha mahoya manyu matigatuĩke ma kũhingĩrĩrio. Mũthuri kana mũtumia no ũtũre ũrĩragĩra Ngai, no reke njuge angĩkorwo ndũngĩhe mũtumia waku gĩtĩo, angĩkorwo ndũngĩhe mũthuri waku gĩtĩo, angĩkorwo ndũratreat ciana ciaku na njĩra ĩrĩa ĩngĩkenia Ngai, ĩyo no ĩtuĩke reason ya gũtũma mahoya maku marigĩrĩrio. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga tũkaĩre Ngai na akaga gũtũigua, na haha kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra ũhoro wa gwĩkana kwaga gũikarania na njĩra ĩgwataine thĩinĩ wa family. Ũhoro ũcio no ũtũme mahoya maitũ mage kũiguo nĩ Ngai. No ngũringĩrĩrie na ngũthaithe mũno thĩinĩ wa Mwathani atĩ angĩkorwo hihi wanahika kana nĩ ũhikanĩtie na mwĩna mũndũ, kũngĩhoteka o ta ũrĩa maandĩko ma Ngai matũthomithagia kũrĩa Romans chapter 12, as much as it depends on you, atĩ kũngĩhoteka, not Romans, actually the Hebrews, Ahĩbĩria 12. I will post the verse down here. Makauga atĩ kũngĩhoteka, ũrĩa kũngĩhoteka, ikaranagia na thayũ na andũ othe, no tuĩke mũtheru, tondũ gũtarĩ ũtheru gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ kuona Ngai. Nĩ tũretĩkia atĩ maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere gũtũteithia, na nĩgetha tũtuĩke a gwĩthuthuria harĩa tũrahoya, tũkona ta Ngai ataratũcokeria mahoya, tũkamenya nĩ ha tũngĩkorwo tũteire ikinya, nĩ ha tũthũkĩtie maũndũ, na nĩgetha nake Ngai ũrĩa twĩhokete atuĩke o gũtũigua. Nĩ ndĩrakwendithĩria Sunday ndathime, iyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wake. Rũciũ nĩ tũkarĩkia topic ĩno ya ihĩngĩca cia mahoya, na nĩndĩretĩkia atĩ nĩ kũteithĩtie na nĩ kũgunĩte. Ngai akũrathime na thiĩ na mbere gũgwĩka wega. Ririkana nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Ũgĩe na Sunday ndathime nĩ Ngai. Asanti sana. Rathimwo nĩ Ngai.